Kuringana na ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro igie murimu wa COVID-19 ni Ministry ya Ugima wa Mwiri, namba ya murimu uyu no irathi na mbere na kuongerereka. Umuthi andu 690 magikirwo mukode gukorwo na murimu uyu thutha wa andu 5,393 guthimwo rungu rwa mathaa 24. Na riu namba ya arwaru guku bururi-ini irugamiire andu 22,053. Hari uria namba ino igayanitio, andu 681 ni a Kenya na wandu 9 ni kuma nja wa bururi, na oho aria monekanite na murimu uyu rungu rwa mathaa 24, arume ni 492 na watumia ni 198 hamwe na mwana wa mieri 6. Namba ya ikuo no irongerereka thutha wa andu angi 5 gukua kuumana na murimu uyu, na riu gukinyaniria andu 369 aria makuite, ona gutuika andu 58 nimahonete, na riu namba ya aria mahonete ikirugamira andu 8,477. Kaunti ya Nairobi niyo etongoretie na andu 535, Kiambu 56, Kajiado andu 28, Busia andu 9, Machakos 7, Kisumu na Nakuru cikiandikithia andu 6, Embu na Garissa nacio cikirumirira na andu 4, Laikipia na Narok na andu 3, Bungoma, Kwale, Meru, Mombasa na Nyandarua cikiandikithia mundu umwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithira Ubakihara.